2, 1, go. Wow. Now, then just relax. It's okay. Ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV rushini rwa umuthi guku wa Sky Cable TV kuria ngwiraga unumagirire o muthenya thaa 7 nginya thaa 8 thiine wa mutaratara kana tabarira ya program twitaga mugate wa muoyo ngukunyita ugeni nie ndirakuhunjiria uhoro wa mugate wa muoyo njitagwo Reverend David Kibali kuma kanitha-ini wa The People's Church Ministry kuria Kahawa headquarters citu cikuria The People's Church Kirugoya na ningwenda kugeithia bishop wakwa Bishop Francis Wanderi na ningenaga muno niwe Ngai arokora thima bishop kanitha citu ciothe cia guku Nairobi region The People's Church Ngai amurathime ndore makoretwo makinumirira muno ta Reverend Fundi Ngai arokurathima na pastor murata wakwa wi kuria Elbagon witao pastor Kihara nigwenda gukugeithia rushini rwa umuthi Ngai amurathime inyuothe itekuriganirwo ni family yakwa na mutumia wakwa Rose Kibali wi kuria iture ria Muirigo Kairi nigenire tondu niwe unyitiriire mwathani akurathime muno o ukihoyagira nituguthie na mbere na series kana urutani wa kirumaniririo koretwo ngirutana na njui ni urutani wa mahinda maya naguo witagwo ni urutani mwega muno witagwo gukenia Ngai maundu maria makenagia Ngai ngoretwo ngithie na mbere na series ino ndanjiririe na series imwe yetagwo kugia mwihoko thiine wa Ngai kana kugia na witikio thiine wa Ngai ona hindi ria gwikuru muno toguo kohana muthenya wa umuthi na riu umuthi ni ndoka na tabarira ingi na ndamianjirie kiumia kiu girathirire nayo itagwo gukenia Ngai maundu maria mangikenia Ngai hihi nduwe uria Ngai aiguaga riria kuona andu makimukenia hihi nduwe uria Ngai aiguaga riria kuona ni wokira ugikaga ciiko cia kumukenia ndoigire o ringi thiine wa ngwataniro yothe relationship yothe ya mundu na muratawe eturaga ni undu wa kwenda gukenia mundu ucio ungi mundu gukenia uria ungi mundu gwika wega uria ungi nake Ngai aturaga mathaga andu mekumukenia thiine wa ibuku ria Johana 4 hindi ria Jesu acemanirie na mutumia Musamaria akimwira ciugo ciari na hinya muno akimwira ati Ngai amathaga andu mekumumatha na manaroho na kumatha Ngai na manaroho ni uhoro ucio wa kumukenia kumumatha na uma gutari uhinga kumumatha na undu wa roho mutheru guikara twiguite thiine wa roho mutheru tugikaga maundu mau makenagia Ngai na maria makenagia roho wake mutheru Wone ngukienda guthoma maandiko matheru tondu muthingi wa uhoro uyu ni uhoro ucio wa gwitigira Ngai ni ngwenda kuhingura oro rimwe ibuku ria thimo nirio rihingurite uhoro ucio wega ibuku ria thimo hena maandiko mega muno meho maragia uhoro ucio wa gukenia Ngai uria Ngai ekaga nita ko introduce ibuku riri ria thimo rihana taririo riandiko ria gutongoria program yo muthi uhoro wa gukenia Ngai thimo 16 kamuhari ka mugwanja thimo 16 kamuhari ka mugwanja yugite o riria mithiere ya mundu yakenia Jehova atumaga ona thu ciake ituranie nake na thayo riria mithiere ya mundu yakenia Jehova atumaga we Jehova atumaga ona thu ciake ituranie nake na thayo gutiri undu ukenagia Ngai ta mithiere yaku riria yagirira mithiere yaku riria igukenia Ngai makinya maku riria megukenia Ngai maundu maria wikaga magakorwo ni magirire na no metikirike maundu maria tuonaga mangithurwo ni andu ona ni mathuirwo ni Ngai tondu ibuku ria Ngai ritheru ria Ngai ni riugite endaga Ngai na wendage mundu uria ungi tugithoma maandiko matheru ni tuonaga ati maathani ma Ngai ma mbere ta matano tondu maathani ma Ngai maria maandike kirikaniro-ini ibuku ria Thama kiria gicunjĩ-inĩ kia 20 maandikitwo maathani 10 maria tugaga maathani ma Ngai ni 10 no maathani ma mbere maragia uhoro wa Ngai wa kutia muthenya wa Ngai oguo no wakinya gicunjĩ kiu oguo gia keri ukaigua ni magaruruka makanjia kwirwo tia thoguo na nyukwa tia mundu ucio ungi makanjia kuga ndukanahenanie ndukanatheranie ndukanaiye ndukaneririe kindu kia mundu tondu ni Ngai kumwenda
nĩ Ngai kũmwĩka wega, nĩ Ngai kũmũkenagia na mũndũ ũyũ mũriganĩtie. Jesu akĩũrio kĩũria rĩmwe thĩinĩ wa injiri iria ithatũ ciandĩkĩtwo, injiri ya Mathayo, injiri ya Johana, injiri ya Mariko, injiri ya Luka na John. Akĩũrio kĩũria wathani ũrĩa mũnene nĩ ũrĩkũ? Nake akiuga wathani ũrĩa mũnene nĩ atĩ endaga Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku na hinya waku wothe. Rĩu ningĩ wendage mũndũ ũcio ũngĩ. Love your neighbor. Maandĩko mekĩtwo summary na ũndũ ũcio wothe. Love God, love your neighbor. Enda Ngai na ngoro yaku yothe, ningĩ wendage mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake. Maandĩko magĩtwĩra thĩinĩ wa Thimo 16 mweri wa 7 matheria kaũndũ kega mũno moiga, nayo mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩkenia Jehova rĩ, Ngai angĩona ũrĩa ũrathiĩ nĩ ũrathiĩ wega rĩ, atũmaga nginya arĩa marĩ ũthũ nawe mũikaranie nao wega. Rĩrĩa mĩthiĩre ya mũndũ yakenia Jehova, andũ a Ngai eroreri a Sky Cable TV gũkũ ngoretwo ngĩũka kũhunjia ũhoro ũyũ wa gũkenia Ngai. Maandĩko matheru maroigana nĩ ngũmacokera tondũ nĩ maandĩko ma bata. Rĩrĩa mĩthiĩre ya mũndũ yakenia Jehova rĩ, atũmaga ona thũ ciake itũranie nake na thayũ. Ngai atũmaga nginya kũgĩe thayũ. Mũndũ wanagũkĩrĩra agagwethaga akĩenda kũgĩa thayũ nawe, nĩ gũkorwo mĩthiĩre yaku nĩ kenetie Jehova. Na nĩkĩo wonaga wanahĩtania na mũndũ ngerekano njega, nawe ũkaga ũru ngoro, ona ũkaga kwĩrĩhĩria, mũthenya ũmwe nĩ agagũtĩĩa. No ige wĩ ndungata ya Ngai. Twanahĩtĩrio ta ithuĩ tũtungataga, no kagurara ngoro na ngoro ĩkainama nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩmwe nginya tũtungataga twanatihangio, tondũ mũndũ ũrutaga wĩra na andũ no andũ mamũtihagia. Rĩu hĩndĩ ĩmwe wona waikara no kohera, no kaga gũkua, no kaga kũiga ũru ngoro. Mĩthiĩre ĩyo nĩ kenagia Jehova, mĩthiĩre ya kuohanĩra na kũiga maũndũ mau na thutha na gwĩka wega na kũigĩrĩra mũndũ ũcio makara mũtwe ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte thĩinĩ wa Roma 12 chapter ĩgĩũka gũthira, yugaga thũ yaku ĩngĩkorwo ĩhotu mĩhe gĩa kũrĩa, thũ yaku ĩngĩkorwo ĩnyotu mĩhe gĩa kũnyua, na weka ũguo nĩ ta kũigĩrĩra makara ma mwaki thĩinĩ wa mũndũ ũcio kũhĩtĩirie. Thutha mũtheri ũkoragĩrĩra mũndũ ũcio nĩ gũgwetha aragwetha akĩenda kũgĩa thayũ nawe. Na kwoguo no tũhote kuga twĩna hinya tũkĩanjia ũhoro ũyũ ĩta introduction itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩa mĩthiĩre ya mũndũ yakenia Jehova, atũmaga ona nginya thũ ciake cigĩe na thayũ nake. Nĩ ngũthiĩ na mbere na makinya maigana ũna marĩa maragia ũhoro wa gũkenia Ngai. Ngĩrora kĩrĩkanĩro ndĩrakwĩrire ũngĩthiĩ wanjie gwĩka search, andũ arĩa moĩ gũthoma theology na kũmatha topics, wethe topic ĩtagwo pleasing God ona thĩinĩ wa concordance kana mabuku marĩa makoragwo magĩtũteithĩrĩria gwetha topics cia Bible, no ũkorere maandĩko mau maingĩ mũno, no ũkorere nĩ ũhoro mũnene mũno wa gũkenia Ngai, ũhoro wa gũkenia Ngai. Na kwoguo nĩ ngũthiĩ na mbere njuge ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩ ingĩcoka kuga tondũ nĩ ndarĩtie maigana ona rĩrĩa ndarĩ gũkũ studio ĩno ya Sky Cable TV, nĩ ndaragia ũhoro wa gũkenia Ngai, atĩ ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai ngĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai mũno, hamwe na mau ndarĩtie na hau kabere, wĩtĩkio, gũthiĩ thĩinĩ wa roho, kwaga gũte mahinda. Ũmũthĩ nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai rĩta ikinya rĩa mbere. Mwĩroreri wa Sky Cable TV, hihi nĩ ũrĩ wamenya ũrĩa Ngai akenaga nĩ mũndũ kũmwĩtigĩra? Hihi nĩ ũrĩ wamenya ũrĩa Ngai akenaga rĩrĩa mũndũ agĩa na guoya ũcio wa Ngai ona wa kũhe Ngai gĩtĩĩo? Kiugo gĩkĩ gwĩtigĩra Ngai gĩtiminĩte kũmuona ũkainaina kana ũkora, kĩminĩte gũtĩĩa. Kiugo kĩrĩa gĩa gĩthũngũ mũno kĩhũthagĩrwo kĩringaine na kiugo gĩkĩ fear of God, gwĩtigĩra Ngai, nĩ kiugo gĩtagwo reverence. Na niho ciugo ta ici reverend ciumaga, mũndũ ũngĩtĩĩka, mũndũ wagĩrĩire nĩ kũheo gĩtĩĩo kĩmũkoniĩ mũno mũno ũtungata-inĩ. Nĩ kĩhũthĩrĩtwo handũ atĩ arĩa akũheo gĩtĩĩo maheagwo gĩtĩĩo. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩtagwo reverend, gwĩtigĩra Ngai. Nĩ tũkĩhũthĩraga na njĩra ĩngĩ ya gĩthũngũ tũkoiga reverence, kũgĩa na guoya na gĩtĩĩo kĩa Ngai, kũgĩa na guoya na Ngai ũrĩa ũtũmire ũkĩre ũmũthĩ, kũgĩa na gĩtĩĩo na Ngai ũrĩa watũmire ũke gũkũ thĩ na nĩ arĩ mũbango nawe, kũgĩa na gĩtĩĩo na Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na akĩũmba marĩa manene na akĩũmba igũrũ kũrĩa kwĩ njata, kũgĩa na gĩtĩĩo na Ngai.
undu uyu ndiraria ni wa bata tondu niguo wagite ona bururi-ini witu ona thi yothe na hihi no korwo tukireherwo king'uki ta giki ni twanjie kumatha haria twateirire ikinya na Ngai. Andu aitu kuria guothe muranjirorera mutambo-ini uyu wa magegania wa Sky Cable TV ni ihinda riega Ngai aratuonia na maandiko make tucokerere kumwitigira gukira mbere. Reke tucokerere gwika mawiko mangimukenia twi hitho-ini na twi utheri-ini na riria wamenya ni wahitia ta uria Jeremia oigite ukoria niki ndeka. Jeremia 4 yugite gutiri mundu uragia niki ndeka. Thiini wa Jeremia riria ndikagira Israeli akimera andu ni matiganite na Ngai na matimenyaga uria Ngai endaga gwikwo, na riria mundu ahitia ona ahitia njira ndoragia njira gutire wehagia akoria indeka atia. Mane matuko mariria wahitania na Ngai na wamenya ni weka giko kiuru tondu Ngai na undu wa Roho Mutheru ni aiguithagia mundu ni wahitia no wathie kinyume na kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni tabanga unoraga mbari cieri utemaga mbari cieri. Kiugo kia Ngai ni kiugi ni gigucirithagia gigakwira haha tiguo Ngai endaga gwikwo. Undu uyu ti wa Ngai na kwoguo gutiri kindu kiega ta gwitigira Ngai. Thiini wa thimo 1:7 maandiko matheru makoiga kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai. Kiambiriria kia umenyo mwiroreri wakwa ni gwitigira Ngai. Umenyo wothe uria ukenagia Ngai no uyu to umenyo wa maundu mathi, umenyo uria wa ma, umenyo uria uyuirwo ni uge wa ma umanaga na gwitigira Ngai. Kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai. Niguo maandiko maroiga thiini wa thimo 1:7 na kau ni wega kamuhari thome tondu ni kabata na ni njui ni ngukorwo ndarikia uhoro uyu o ihinda riria njagirire ni kwaria. Ndiraria uhoro wa kamuhari ga thimo 1:7 no yo tuguthomaga hindi yo tuma thiini wa thimo twathoma 16 kamuhari ka 7 riu tuguthoma thimo 1:7 thimo 1 kamuhari ka 7 nayo yugaga kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Jehova no aria akigu ni mathuire ugi na utaro. Aria akigu ni mathuire ugi na utaro na kwoguo ngirora mundu angikiga niguo njagia kwaga gwitigira Jehova. Riria waga gwitigira Jehova urimu ni urionekaga thiini waku, ni urituaga matua matari mega, ni urituaga matua matangikenia Ngai hindi iria warega gwitigira ritwa ria Ngai ugika undu wothe wi mutongoria wi mundu wa kawaida wi mwana wi murutwo wi muciari hindi iria warega gwitigira Ngai wakinya makinya mangiguithia Ngai uru ni wonania mbica ya ati nduri na ugi ndukwenda kumenya ugi tondu aria maregaga ugi ni kurita maritaga makaga kumenya uria Ngai endaga. Na nikio thaburi nayo ni yugite chapter 14 na kiugo giki ni kigwetagwo muno riria andu maroiga gutire Ngai. Nayo thimo 14 ngamicokera thimo 14 kamuhari ka mbere ikoiga kirimo kiraga na ngoro atiri gutire Ngai ni amaramari cieko ciao ni njuru gutire mundu ona umwe wikaga wega. Reke njokere thaburi 14 kamuhari ka mbere kirimo kiraga na ngoro atiri gutire Ngai ni amaramari cieko-ini ciao cieko ciao ni njuru gutire mundu ona umwe wikaga wega. Riria Ngai ona nduramwitigira ni onaga wi kirimu tondu we ndungihota kweretha undu ungi kuria woimire. Kihumo gitu ni Ngai, kiambiriria gitu ni Ngai uria wakumbanirie mundu na ndoro aicoka akimwikira mihumu na nginyagia umuthi mihumu ya kwinyitirirwo ni Ngai. Kirimu no kio kingiuga ati gutire Ngai na gikagia umaramari na njira ciakio ikaga gukenia Jehova, njira ciakio ikaga gukenia Ngai tondu kirimu no kio kingiuga gutire Ngai. Iyo ni thimo 11 kamuhari ka 7 kado gugithomete thimo 1 kamuhari ka 7 iria yuga kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai. Ngai aroguteithia we mwiroreri wa Sky Cable TV. Ngithii no horo na mbere ni ngukwira point ya keri. Wira point ya keri nayo yugaga thiini wa maundu maria makenagia Ngai. Uhoro wa gukenia Ngai ni kumwathikira, gwathikira Ngai.
gwathikira Ngai na kuona tukuone thiini wa ibuku ria Samueli gwathikira Ngai ni gwathikira Ngai gutiri kindu kihana gwathikira Ngai we muthikiriria wa guku gwa Sky Cable TV ugithoma hamwe nani thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 15 kamuhari ga 22 15 kamuhari ga 22 ni riria Saul werirwo akoraga Amaleki nake agithie kiaga gwathikira Ngai agithie akihonokia Amaleki aingi nake oya ng'ondu iria ciari noru nake oya akigia na mataha maria mari manoru eritwo ni Jehova thie unine Amaleki na agicoka akihithia mburi imwe na akihonokia muthamaki wa itura riu ria Amaleki wetagwo Agagi nake Jehova akirakara ni undu wa kurema kuu na ni undu wa kwaga kumwathikira maandiko ma Ngai magikiandikwo nigetha maturirikanagie na matukanagie thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 15 mwari wa 22 no Samueli akimucokeria atiri ni kiuria oritio hau kabere ugithoma 21 aregwatia thigari iria mari nacio handu hanjie kuherera Ngai Saul werwo ni arahetirie anjirie gucokerera thigari na andu aria mari nao akiuga atiriri Saul orio ni Samueli ni mburi ni iria igwika ikiania akiuga verse 21 thigari nicio ire ng'ondu na ng'ombe kuma kuri indo iria ciatahitwo iria ciari njega ikamurirwo Ngai niguo irutirwo Ngai wa kuigongona kuu Gilgali no Samueli akimucokeria atiri anga Jehova ni akenagio ni maruta ma njino na magongona uria akenagio ni gwathikira mugambo wa Jehova wathika ni kwega gukira igongona na kumuigua ni kwega gukira maguta ma ndurume muthikiriria na mwirori wa Sky Cable TV nigwenda gukumenyithia tabarira-ini ino ya mugate wa muoyo mugate uri ugikuguna rucini rwa umuthi ni kumenya ati gwathikira Ngai ni kwega gukira igongona niguo Samueli munabii atarire Saul akimwira Ngai rimwe ti magongona akoragwo agikenio nimo ta wathiki wi iguru ria igongona wathiki wi mbere ya igongona niguo aramwira akamwira atiri anga Jehova ni akenagio ni maruta ma njino na magongona uria akenagio ni gwathikira mugambo wa Jehova mahaki ni mega magongona ni mega na Jehova riria waruta igongona riumite ngoro ni akenaga no reke igongona riothe ringirutirwo Ngai riume ngoro-ini ihoirwo ni gwathika ngoro-ini ihoirwo ni gwitigira Jehova toria ngwaritie mbere reke igongona riothe rikirutwo kanitha-ini muhothi wothe urarutwo kanitha-ini urutwo kuma ngoro-ini itigirite Jehova urutwo kuma ngoro-ini yathikagira Jehova na nikio ndiraria uhoro wa wathiki kinyume kia wathiki thiini wa ibuku itheru ria Ngai na no hane haritio muno ni kiugo gitagwo rebellion kururuka Ngai gwika uria ngoro yaku irenda kugera njira yaku we mwene ni kuo gwitagwo rebellion kuremera Ngai na koguo ni gucokera ria ndikorito ni ria ndikoriagirire ni gukururirwo thiini wa kirikaniro githeru kia Ngai Samueli wa mbere 15 kamuhari ga 22 no Samueli akimucokeria atiri akira Saul anga Jehova ni akenagio ni maruta ma njino na magongona ta uria akenagio ni gwathikira mugambo wake wa Jehova wathika ni kwega gukira igongona na kumuigua ni kwega gukira maguta ma ndurume kuigua Ngai gwathikira Ngai ni kwega gukira magongona magoro mburi na ng'ombe na ndegwa na mbia makiri na mamilioni ma mbeca ni cianarutwo no Ngai ni endaga cigirirwo muthingi-ini wa gwathika tondu gwathika gwakira igongona gwathika kuiguru ria igongona gwathikira Ngai kuiguru ria igongona kuigua mugambo wake kuigua utari wake githungu kiroiga following his instructions kurumirira utari wa Ngai kuigua mugambo wa Ngai ni kwega gukira maguta ma ndurume uhoro uyu kaingi tutioiguaga no niguo uhoro uria wa goro niguo uhoro uria utumite ringi tugwe maundu-ini ma kunyamarika na tugwe iboko-ini cia Ngai ta ici twina cio cia king'uki giki gia 2020-2021 king'uki giki kiratukorire o miaka ta iri riu yathie mwaka umwe na nuthu ti muthiru biu no ni king'uki gituhinyiriirie tukaigua ni twagirire twambararie moko he Ngai tumwire Ngai rimwe ni twikiriire magongona ona gukira
gwathikira nitwikireire mawiko ma kwirutira na mirino tutegugwathikira nitukwenda kuoneka muno ni andu uria tureka no uria tureka magongona no nituriganirwo ni atiriri wathikire ni ukirete magongona maria mothe magoro manarutwo ona kuigua mugambo wa Ngai ri gugagikira maguta ma ndurume koguo uhoro uyu wita point yake ri yakwa rucini ni wega gwathikira Ngai ti wega kururuka Ngai ni wega gwathikagira Ngai ni wega ukeyuragia hihi ni ndiraigua mugambo wa Ngai hihi ni ndeka giko kingikenia Ngai hihi ni ndirathikiriria uria Ngai arenda gwikwo undu ucio ni wa goro muno undu ucio ni wa goro muno gwathikira Ngai ni gukirite magongona mothe ni gukirite igongona riothe ungiruta gwathikira Ngai kuigua mugambo wake ni gukirite maguta ma ndurume mwiroreri wa Sky Cable TV Ngai arokurathima ukienda kwarahuka umuthi ugithia handu hothe ririkanaga mbere ya igongona jathikire Ngai hindi mwe Jesu akiugo ngienda guthie gutwara igongona mbere ya Ngai ucoke uririkane nginya mutiraiguithania na mundu uria mwinake kana mutumia kana muthuri kana ciana kana andu aria muriganitie your neighbor ati kaba utige igongona hau turu Ngai ni endete wathiki Ngai ni endete uiguano nginya wa mundu na uria ungi na wendani Ngai ni awendete muno akoiga igongona riu kaba uritige o hau wambe utengere muiguithanie na uria mutaraiguana nake ucoke uke uheane kiheo giaku he Ngai na kio kiheo giaku nigigwitikirika cio ni ciugo cia mwathani witu Jesu Kristo riria ari guku thi akirutana na ni ciugo cina hinya muno Ngai arokurathima ugithie na mbere na kunjirorera mutambo-ini wa Sky Cable TV kacunji kaundu gaithatu ingienda kwaria gakonie gukenia Ngai maundu makenagia Ngai ni gwika wendi wake doing God's will gwika uria Ngai endaga rimwe ni turi mwiri uyu witu wendaga gwika uria urenda mwiri uyu witu wendaga gwika uria uraigua mwiri uyu witu wendaga gwikenia mwiri uyu witu wendaga o maundu maria mangikenia mwiri Bible ikoiga maundu maria ma mwiri ri Agalatia 5 uhoro ucio kerethwo wega maundu maria mendetwo ni mwiri uyu ni mahitanitie na maundu maria mendetwo ni roho mwiri wendaga maundu maguo kuhuna gukoma wega guikara wega kugia bia kwirwirira kwirihiria mwiri wendaga uguo self defense uhoro wa self defense ri ngiti muru no he andu ngikira njano wirihirie na njira itagirire koguo Ngai ni aritie uhoro ucio kirekaniro-ini githeru ukonanio kaba ureke Ngai akurwirire kaba utigie rumu Ngai akurwirire na ni wega gwikaga maundu mangikenia Ngai na muno gwika wendi wa Ngai tarora nani thiini wa Hibirania 13 kamuhari ga 20 karia ge haria mwisho-ini Hibirania 13 ndimithomete muno kamuhari ga 20 na ga 21 nako karoiga atiriri nake Ngai mwene thayo uria wariukirie mwathani witu Jesu Kristo uria muriithi uria munene wa ng'ondu akimuruta kuri aria akuo na undu wa thakame ya kirikaniro kiria gia tene na tene ri aromuhe kindu o giothe kiega gia kumuhotithia gwika uria endaga thie na mbere na arweka thiini witu maundu maria mamukenagia thiini wa Kristo thiini wa Jesu Kristo nake arogocwo tene na tene ameni riandiko riu no kondu ri wari thoma wega ni riandiko ria hinya na riagiririo ni gukururirwo na mundu kuri gwetaga ona riria urahoya Ngai kamuhari ga 20 ka Hibirania 13 na ga 21 karoiga uu nake Ngai mwene thayo uria wariukirie mwathani witu Jesu uria muriithi uria munene wa ng'ondu akimuruta kuri aria akuo na undu wa thakame ya kirikaniro kiria gia tene na tene ri aromuhe kindu o giothe kiega gia kumuhotithia gwika uria endaga na arweka thiini witu maundu maria mamukenagia thiini wa Kristo Jesu koguo gukenia Ngai ni wega kumenya gukenia Ngai kuria kumukenagia muno ni kumukenia wi thiini wa Kristo Jesu
ti wega kugaga nĩ njĩkaga maũndũ na kũunja nĩ njĩkaga maũndũ. Ĩkaga maũndũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Koguo kũmenya Mwathani na kũmwĩtĩkĩra, ngoro yaku ĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩa tene na tene kũgerera he Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩmwe kĩa igongona rĩrĩa inene mũno rĩa Ngai, gwĩtĩkia Jesu, kumbũra Jesu nĩ Mwathani, kũmwĩtĩkia na ngoro atĩ nĩ akuire na akĩriũka agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Hau nĩho kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai kĩanjagia. Nĩho kiugo gĩkĩtugaga ũhonokio. Ũngĩtĩkia na ngoro yaku na umbũre na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani, no ũhonoke. Hau nĩho igongona rĩa mũndũ na Ngai rĩanjagia. Agakĩrwo Ngai nĩ ekaga maũndũ mothe na nĩ ihoya rĩrahoywo. Kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Hibirania rĩgĩkinya mũico atĩ Ngai arotũteithagia. Ngai arotũteithagia. Nĩguo kana mũhari ga 21 karoiga Ngai aromũhe kĩndũ o gĩothe kĩega na toindo iria ũreciria cia thĩ ĩno onacio no ciaho, no maũndũ ma kĩroho nĩ magoro mũno. Maũndũ ma kĩroho mwĩroreri wakwa wa Sky Cable TV nĩ magoro mũno, tondũ rĩmwe tũtimahoyaga. Rĩrĩ nĩ ihoya ũngĩhoyaga rũcinĩ. Ngai arokũhe thayũ, ona nĩ ihoya ingĩkũhoera ndĩna ũcamba. Ngai arokũhe thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na akũhe kĩndũ gĩothe kĩega, agĩkũhotithagia gwĩka ũrĩa endaga. Kĩheo kĩmwe Ngai angĩkũhe kĩnene mũno thĩinĩ wa Kristo rũcinĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩka ũrĩa Ngai endaga. Ngai gũkũhotithia gwĩka wendi wake. Arweka thĩinĩ waku, tondũ heritwo arweka thĩinĩ witũ, na niĩ ngwarĩrie ngwĩre arweka thĩinĩ waku maũndũ marĩa mamũkenagia thĩinĩ wa Kristo. Ngai rĩ arokũhotithia kũgerera he hinya wa Jesu Kristo ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuo. Arokũhotithia nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ marĩa mamũkenagia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nake arogocwo tene na tene. Na maandĩko mau makarĩkĩrĩra na kiugo ameni. Korwo twĩka ũguo thĩinĩ wa maandĩko mau matheru ma Hibirania 13 kamweri ka 20 nĩ tũrona mwandĩki akĩhinyĩrĩria andũ kũigua Ngai na kũmwendaga na kũmũkenagia na kũmenya atĩ ti ithuĩ twĩhotithagia gwĩka wega, nĩ wega kwĩhitha thĩinĩ wa Kristo. Hatarĩ Kristo hatirĩ kwohanĩrwo kwa mehia, hatarĩ Kristo hatirĩ ũtugi, hatarĩ Kristo hatirĩ ũhoti ũrĩa ũhotithagia mũndũ gwĩka wega. Kaba kwanjĩrĩria he Kristo. Ti wega kuga nĩ thiaga kanitha, nĩ ndutaga, nĩ nyinaga kwaya. Hitho ĩrĩa nene nĩ kwamba kwĩhitha he Jesu, thakame yake gũtherie. Gwĩtĩkia nĩ akuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa wĩhia waku, na akuire nĩgetha arĩhe wĩhia ũrĩa twarĩ naguo. Wĩhia tũtangĩahotire kũrĩha ona korwo nĩ thakame citũ ciaitirwo, na korwo nĩ aciari aitũ marutirwo, na korwo nĩ mbeca cigana twarutire. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩarĩhire wĩhia wa mũndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩahorohirie Ngai atige gũkĩrĩra mũndũ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kristo akuire mũtharaba-inĩ na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno akiuga mothe nĩ mathira, it is finished. Aragia ũhoro wa atĩ mũndũ wothe ũngĩũka harĩ we, igongona rĩu nĩ rĩmũtetagĩra, igongona rĩu nĩ rĩaragia mũgambo mwega gũkĩra igongona rĩa Habiri, gũkĩra igongona rĩa mbũri rĩngĩrutwo. Ta gũkũ gĩkũyũ-inĩ gwitũ nĩ mũĩ nĩ twĩtĩkĩtie magongona ma mbũri. Igongona rĩa Jesu rĩ igũrũ wa magongona mothe mangĩrutwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ma mbũri. Rũrĩrĩ rwitũ, rekei ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre, gũtirĩ igongona rĩngĩtũkĩrĩra ta igongona rĩa Jesu. Korwo twahĩtania na igongona rĩrĩ rĩa gatũrũme ka Ngai, nĩ tũhĩtanĩtie na magongona marĩa mangĩ mothe. Rekei tũtĩe igongona rĩa Kristo na tũmenye Ngai aroiga nĩ thĩinĩ wa Kristo arĩtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe mamũkenagia. Doing God's will. Do God's will. Wĩrirĩrie gwĩka wendi wa Ngai. Wĩrirĩrie gwĩka wendi wa Ngai. Na mũtungatĩri wakwa ũmwe nĩ ngenaga tondũ kanitha waku nĩguo wĩtagwo mũtungatĩri Mr. Ithe wa Kĩnuthia. Wĩ kũrĩa Kĩahuria, kũrĩa hakuhĩ kũrĩa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kũrĩa Mangu ĩtuĩkanĩtie goka Ndarugu. Nĩ ngenaga tondũ kanitha ũcio tũrĩ arata, naguo wĩtagwo God's will. Gwĩka wendi wa Ngai, kwĩrutanĩria gwĩka wendi wa Ngai. Reke tũtũre tũhunjagia ũhoro ũcio mũtungatĩri mũrata wakwa, nĩgetha Ngai akenage tũgĩka wendi wake. Nĩ ngwĩrirĩria mũno na ngoro yakwa
Ndethe ino wa Kristo gwika wendi wa Ngai nigwiriria muno mwiroreri wa Sky Cable TV koro weririria gwika wendi wa Ngai na kwirira na kuhoya na kuhera ukiugaga ningwenda gwika wendi wa Ngai haria njogomete njira haria itaiguithanitie na Ngai na haria njikite ciiko citangikenia Ngai ningwenda gucoka makinya-ini maria ndorire na njoke he Kristo Jesu we ucokete na thutha ni undu wa kurwo ni hinya soka makinya-ini magwikaga wendi wa Ngai soka makinya-ini magwikaga maundu maria makenagia Ngai maundu maria makenagia Ngai ni gwika wendi wake naguo hithitwo thiini wa Kristo ndungimenya wendi wa Ngai wega utehithite he Kristo nigwenda gukwariria undu ungi wa bata muno naguo witagwo kuheana igongona ringitikirika kuheana igongona ringitikirika ucio ni undu wa namba 4 naguo ni ukenagia Ngai kuheana igongona ringitikirika igongona ri muoyo niguo kirekaniro githeru kiroiga igongona ri muoyo rigetikirika he Ngai nake mwandiki wa Roma na ni Paulo ni aririe uhoro ucio thiini wa maandiko matheru thiini wa Roma 12 kamuhari ka mbere akiuga atiriri ni undu ucio ri aragiria andu mari itura ria Roma na ni kanitha aragiria ekira hinya nigetha marumagirire njira cia Ngai akimera atiriri thiini wa Roma 12 muhari wa 1 ni undu ucio ario na ari a ithe witu ndamuthaitha tondu wa uria Ngai ana muiguira tha mwirute miri yanyu ituike magongona mari muoyo na matheru magukenia Ngai magikenia Ngai ariguo utungati uria wagirire na wama wa kugocithia Ngai mutikana hanenie uhoro wanyu na maundu maria mekagwo ni andu a thi ino no garurukai na undu wa kweruhio meciria manyu hindi iyo ni murihotaga kumenya na gwitikira wendi ucio wa Ngai o wendi ucio wake mwega uria wa kumukenagia na mukinyaniru kuna wendi ungikenia Ngai undu ungikenia Ngai undu mukinyaniru magongona mangitikirika rutai miri yanyu ituike igongona ri muoyo gutiri kindu gikenagia Ngai ta igongona riri ria mwiri magongona ni maingi muno mwiroreri wa Sky Cable TV marutagwo ni andu na magongona maria tuonaga ni maria turutaga mabia kanitha-ini riu nimo turaruta no he magongona mangi tuonaga ta matari maho ta igongona riria riarutirwo ni Jesu hindi iria tukaritirika hindi iria tutakari rumirira wega hindi iria tutakari he gitio kiario igongona riria riarutirwo ni Kristo ria guitwo gwa thakame mutharabai-ini nirio igongona riria rigatuma mundu ahitanie na Ngai nirio rikamurania mundu na Ngai nirio rikamurania ng'ondu cia Ngai na mburi aria me mwena worio na mwena wa mutho igongona riria rigacira ni igongona ria Jesu mutharabai-ini ni gikuo kia Jesu mutharabai-ini ni guita gwa thakame kureitire mutharabai-ini reke muthingi witu wa injiri ndukanoime hau tukirutagira Ngai magongona tutikanariganirwo ni Kristo watumire tuhote gukuhiriria Ngai ni Kristo watumire twitikirike ni Ngai tugitherio mehia maitu tukihoroherio na undu wa gikuo kia Jesu kuria mutharabai-ini we Ngai arotuteithia nigetha tuhote gwika wendi wake uria mwega na wa gwitikirika koguo ndiraria uhoro wa igongona riri muoyo igongona riria mbere ria rutirwo ri muoyo ni ria Jesu Kristo mwathani witu kuria mutharabai-ini nigetha mundu ndakanaconoke mundu ndakanore Bible yugaga ni undu uria wendire kirindi gia guku thi ugikihe mwana wake wa mumwe nigetha mundu wothe ukamwitikia ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene riu ni igongona riari na hinya muno ri muoyo ni riakenirie Ngai na rigitikirika handu-ini haitu igongona riu nirio riari ria mbere gwitikirika nigetha mundu oriraho akona thayu akona uhonokio Bible yugaga we have peace with God tukagia thayu na Ngai kugerera he Kristo Jesu hekindu gitagwo the peace of God na hekindu gitagwo the peace with God na riu undu uyu ndiraria ni witagwo peace with God ruthingo ruria rwatugayanĩtie na Ngai tugathii kuraihu tukahana tageni tugatuika ciana itari cio thamaki ni undu wa ruthingo ruria rwariho gatagati ka mundu na Ngai Jesu agikua mutharabai-ini
nigetha atuike muiguithania wa andu na Ngai, akihorohia, akiruta thogora wa gutuma mundu endwo ni Ngai. Igongona ringitikirika ni Ngai. Igongona ria Jesu nirio riakenirie Ngai muno muno muno. Igongona ria Jesu mutharabaini no nguritindirira nirio riakenirie Ngai muno muno muno. Na mundu wothe ukayagira Ngai kugerera he Kristo Jesu ndakora. Bible yugaga, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Mundu wothe ugakaira ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo, kana ugakaira Ngai kugerera he ritwa ria Jesu Kristo ndakora ni akahonokio. Rekei tutie igongona riri, ni igongona rimwe inene muno rietikirikire mbere ya Ngai, na nirio twihithaga hari rio. Utiri ungiruta igongona rikire riu, utiri ungikwira mundu guku thi, utiri ungita thakame yake ni undu wa andu, ona ndingitikirika to ti theru. Thakame ya Jesu no iwe tari giko na no iwe tari ucuke. Ngiruta thakame itari ucuke. Igongona riu nirio riinainirie thi, nirio riatumire kugie nduma muthenya, riu rikigia nduma na gukigia githingithia kinene gia thi hindi iria mbagwo tondu ndari ucuke. Ni kuri harihaga wihia wa andu, agika wendi wa Ngai akiuga mwiri ni nguruta utuike igongona ri muoyo, nigetha andu magukaira kugera hari ritwa riakwa makahonokaga. Giving acceptable sacrifices to God. Igongona riria ringi rigwete thiini wa riandiko riri ria Aroma 12 mweri wemwe wa keri wa gatatu ni igongona ria mwiri uyu twinaguo. Offering the sacrifice of your body, kuruta igongona ria mwiri, igongona riumite mwiri-ini, igongona rina ruo, igongona ringitikirika. Mwiroreri wa Sky Cable TV no korwo no gukihunjio kono uri ungitwara milioni imwe mbere ya Ngai. Ni ngwaritie ngoiga gwathika gwakira igongona, na koguo riria wathikira Ngai na weka wendi wake na wagerera he Kristo Jesu, igongona riria inene muno, wacoka waneana mwiri uyu waku ta igongona. Mwini umwe wa Rũmbu akiuga, ihoya riakwa Mwathani ndi mbere yaku ni kuruta mwiri wakwa utuike igongona ritheru na riri muoyo ringitikirika. Cio ni mwini wa rwimbo wainirie uguo na ni ari thiini wa roho. Ihoya riakwa umuthi ndi mbere ya Ngai ni kuruta mwiri wakwa utuike igongona itheru na riri muoyo ringitikirika, nigetha Ngai atuiguire tha ona king'uki-ini giki gia COVID-19 na nigithiite gigakihutia 2020-2021. Igongona riria ringikenia Ngai tungiriruta ni igongona ria mwiri. Mwiri uyu guikara wi mutheru, mwiri uyu guikara witigirite Ngai, mwiri uyu kwirutaniria uikare uri mutheru tondu niyo hekaru ya Roho Mutheru. Kuruta igongona ria mwiri na kwirutira hamwe na magongona mau ni utheru ni kwima maundu maingi maria maraha cia mwiri. Ucoke igongona riri urirutithie wira wa Ngai, urutithie mwiri uyu maundu ma Ngai, ika maundu mangikenia Ngai, kuutungatage ka maundu mangikenia Ngai na mwiri uyu. To gwiciria ati ni waneana indo ciaku, ambirira na mwiri kwihotha we mwene, ambirira mathaa maku kunengera Ngai, ambirira tiga kuiguaga kwi fellowship no ukagia kugonderera tori andu ingi magondereire thutha wa king'uki. Ni kaba kwirutira na mwiri. Serve God with your body, serve God with your strength. Hinya ucio winaguo he hindu ugakorwo utai na hinya we mwanake, he hindu ugakorwo utai na hinya we muiritu, he hindu ugakorwo utai na hinya we muthuri wa miaka ya gatagati na mutumia wa miaka ya gatagati. Riria mundu aiguaga na hinya, kwi hindu ukageria guthie maguru mareme, kwi hindu ukageria kuruga ugoce Ngai uremwo, kwi hindu ukageria mwiri waku kuhata kanitha-ini uremwo, kwi hindu ukageria guthie wika undu kanitha-ini uremwo. Kava riu uri na hinya. Bible yugaga witigire Jehova mukumbi waku riu wi munini tondu matuko ni magoka thiini wa Koherethi 12 niguo yugaga, na ugage atiriri kai uhoro wa matuko maya ndiukenagira tiwega gukoiga uguo, tiwega gukoiga uguo riria wi mukuru. Ika uria ungika umuthi tondu mahinda maya ni magoro. Magongona mari muoyo, magongona mari muoyo, magongona mangitikirika mbere ya Ngai, magongona mangitikirika mbere ya Ngai ni mundiraria uhoro wamo. Magongona mau mangi ingikiuga ni ati thutha wa kuruta kutia igongona ria Jesu
na thutha wa kuruta mwiri waku utuike igongona ni magongona ndamurania ta matatu no wega gutia Ngai na indo ciaku kiria Ngai akuhete no gioka namba 3 tondu ni twatigire magongona ma gwitigagira Ngai ma kumwathikagira magongona ma gutia mwathani witu Jesu Kristo ni twatiganire namo muno tugikirira magongona tu makiria kironwo kiria kiranyitika na moko na ndina okajuga ni matiagirire no reke manjiririe mithingi-ini ya guoya wa Ngai kemanjiririe mithingi-ini ya ngorotheru magongona mari muoyo thimo 3 no yaritie uhoro ucio thimo niguhoka ni thimo 3 reke tuthome hamwe nawe ibuku ria thimo 3 na no tuikuruke uguo tuthie kamuhari ga 9 thimo 3 thimo ni ibuku rihirwo ni ugi riandikitwo ni Suleimani muru wa Daudi aihirwo ni ugi no tarani akiaria thiini wa thimo 3 kamuhari karia ngugweta thimo 3 kamuhari ga 9 karoiga atiriri tiaga Jehova na utonga waku tiaga Jehova na utonga waku ninge umutiage na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia mugunda namo makombe maku ni makaiyuririra nayo mitungi yaku iyuririre ndibei ya muhihano hindi no ndibei nikio kindu kiria kiari na goro muno Israeli nikiagethagwo ni undu wa kuhandwo gwa thabibu makombe maku maroihuraga ni undu wa gutiaga Ngai na indo iria kuhete to Bible niguo roiga wega muno thiini wa kamuhari ga 9 ga thimo 3 atitiaga Jehova na utonga waku ni undu ukamutiaga ningi umutiaga na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia migunda mihothie no tuhunjagia ni yaku matene ndungituika ni waiguirwo tha ni Ngai ndungituika ni wakwiriirwo ni Jesu ndungituika we umbitwo ni Ngai na mwiri uyu hekaru ya roho mutheru gucoke gutuike kindu giaku tikia Ngai koguo urerwo tia Ngai na undu wa Kristo Jesu igongona riria inene tia Ngai na mwiri uyu tondu niguo igongona riria keririkenagia Ngai hothai miri kwi Ngai rekai miri no yanyu ituike ya gwika maundu ma Ngai na gwitungatanagira na kwendanaga na gwika mawiko matha na gwika maundu mangikenia Ngai maria ndiraria ruta magongona mangitikirika na igongona riria ndaria na njira ya kweherera magongona mau maria makenagia Ngai ni igongona riu ndireta igongona ria indo ciaku igongona ria kiria Ngai akuhete tiga gwiciria ati ti Ngai wakuheire kiu wina kio ni Ngai ukuhete Bible yugaga Israeli makirwo thiini wa Deuteronomy 8 ati ni Jehova Ngai utumaga uhote kwigira utonga ni Jehova Ngai uria wakumbire utumaga uhote kwigira utonga niguo amerire thiini wa gucokerithia maathani akimera undu wari wa goro muno Ngai akimera tiwega mukariganirwo ni ritwa riakwa nigukorwo Jehova Ngai niwe utumaga uhote kwigira utonga ndathoma nigwega thome nigetha unyite wega kindu giothe wina kio ni Ngai ukuhete gucokerithia maathani 8 kamuhari ga 17 gucokerithia maathani 8 kamuhari ga 17 yugite mwahota gukeira atiri riu ni thutha wa kurathimwo ona ni wega guthoma 16 ni amuheire mana murie muri ku weru-ini ni amuheire mana maria maithe manyu matamenyete uhoro wamo niguo atume mwinyihie na akimugeria nigetha thutha-ini maundu manyu makagirira verse 17 mwahota gukeira atiri uhoti witu na hinya wa moko maitu nicio ituoneire utonga uyu no riri ririkanagai kamuhari ka 18 no riri eroreria Sky Cable TV ririkanagai Jehova Ngai wanyu nigukorwo niwe umuheaga uhoti wa kwigira na utonga na ni undu ucio agakihingia kiraniro giake kiria arikanire na maithe manyu na matene na mwihitwa kejokere no riri tondu gutiri kindu kiuruta kuriganirwo ririkanagai ati ni Jehova Ngai wanyu
ririkanagai Jehova Ngai wanyu ni gukorwo niwe umuheaga uhoti wa kwegera na utonga, na ni undu ucio agakihingia kirikaniro giake kiria arikanire na maithe manyu matene na mwihitwa, o ta uria gutarie umuthi. Ni Isiraeli maririkanagio ate kindu giothe mwina kio ni Jehova Ngai umuhotithitie kwegera na utonga. Ni Jehova utumite wenyitire kia kiu, ni Jehova utumite uhote gwaka handu hau wakite, ni Jehova utumaga uhote guthii na gakari kega bara, ni Jehova utumite wegere na mutumia mwega na ukegera twana twega, ni Jehova watumire ugiaciariega, ni Jehova utumaga wegere na utonga, na koguo hindi ria wamenyana na Kristo na wamwitigira na werira na wahonoka, mundu agirire ni kuruta mwiri wake na mahinda maku na hinya waku, tondu ino niyo hekaru iria Roho Mutheru aikaraga, niyo nyumba ya gikaro kia Ngai, nikio gituro kia Ngai. Na riu undu wa gatatu ucio ndarikia naguo ni ati menyaga ni Jehova utumaga wigire no tonga, magongona mangitikirika ni makenagia Ngai, namo ni gwitigira Kristo Jesu na kumumenya uria okire gutuhonokia na kuruta mwiri waku utuike igongona ritheru rimwe ringitikirika, na ucoke thiini wa handu hau umenye tiaga Jehova na indo iria kuhete, niguo korwo ni Jehova Ngai utumaga wigire na utonga. Mwiroreri wa Sky Cable TV ni nguthie ndikiririe no horo ngiwiragwo kugia na meciria ma Ngai, wiciria uria Ngai eciragia. Ucio niguo horo uria ngurikiriria naguo, ni ta point namba 5. Mwiroreri wa Sky Cable TV uri hau mutambo-ini uyu witu, nwagirirwo ni umenye ati gutire kindu gihutagia ngoro ya Ngai ta kugia na meciria make. Wiciria uria Ngai eciragia, having the mind of God. Wiciria uria Ngai eciragia ni uhoro wa goro muno. Hindi mwe rugano ruheanitwo uria Isiraeli mokaga mari weru-ini makigeria kurumwo ni Baramu wa Beori, na meku weru-ini ni maremagira Ngai maita maingi, magika maundu maria monagwo mari moru ni Ngai thiini wa ibuku ria Ndari. Ungithoma nginya hindi mwe Ngai akimarekeria nyoka ciahenagia ta mwaki, nacio ikimaruma muno na magikua, magikua na kuu weru-ini makigiika muno ni undu wa kuremera Ngai, tondu gutire kindu gikiarakaragia Ngai ta kumuthangania, kumururuka, kumunegenia, kungongora. Maundu mau nimo mekaga meku weru-ini, kuga kaba mangiakwirire Misiri niguo meraga Musa. Na koguo no twirute uhoro wa kugia na meciria ma Ngai thiini wa ibuku riu ria Ndari 21 kuma kamwari ga 5 koigite, nao magiukirira Ngai andu a Isiraeli. Kamwari ka chapter 21 ya Ndari kana Numbers, andu magiukirira Ngai, na andu magiukirira Ngai. Kamwari kau ga 5 ka chapter 21, ona Musa na miario makiugaga atiri, mwaturutire bururi wa Misiri tuka tukwire guku weru-ini niki? Guku gutire irio, gutire mai, ona ni tuthuire irio ici itari kiene. Hindi yo ni mana marite makanyira. Verse 6 iroiga, nake Jehova akimatumira nyoka ciari na thumu. Hindi yo ni mahura ma Ngai, o ta maya turona ma COVID. Mahura ni mokaga hindi ya Isiraeli, na tariu tuhuritwo na COVID tukainyiririka muno. Gutire biashara itari hutie, gutire mucio taraigwa mucayo wa COVID. Ni Ngai tu tunyitiriire na tha ciake. Nake Jehova akimatumira nyoka ciari na thumu ni undu wa kurakara, ikiruma andu a Isiraeli na aingi ao magikua. Andu acio magithie kuri Musa makimwira atiri, nitwehirie riria twaririe tugiukirira Jehova hamwe nawe, hoya niguo Jehova atwehererie nyoka ici. Ni undu ucio Musa akihoera andu acio, nake Jehova akira Musa atiri, thondeka nyoka umicurie gituge iguru. Mundu wothe uri rumagwo ri amirora ni ari turaga muoyo. Ni undu ucio Musa agithondeka nyoka ya gicango kimicuria gituge iguru. Na riri hindi iria mundu wothe arumwo ni nyoka na arora nyoka yo ya gicango agatura muoyo, andu a Isiraeli makiumagara magithie makiamba hema ciao handu hetagwo Ofothu. Jehova angirakara gutire ihura atangihura andu nario. Mwiroreri wa guku Sky Cable TV Kenya, Jehova no atuhure na mahura. Jehova no ahote gutunina na undu muhuthu muno. Jehova no ahuthire kindu giothe atunine. Na koguo ri Musa
akigĩa na meciria ma Ngai, akithaitha Ngai handu ha Isiraeli, nake akirwa thondeke nyoka yari ya gicango nigetha mundu ũrĩa warũmwo nĩ nyoka ĩyo amirora akaga gũkua agatura muoyo. Na ĩyo yari ngerekano ya mwathani witũ Jesu Kristo harĩa ambararirio ũhoro wothe wonaga wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ warongoreirie Kristo, waragia ũhoro wa Kristo. Haha nĩ mbica yarĩ nene mũno kana rũri rwa kuonania ũrĩa Kristo agoka, na arĩa makamũrora mũtharaba-inĩ ona marũmwo nĩ nyoka iria ndũrũ, ona marũmwo nĩ maũndũ marĩa mekuo, tondũ andũ nĩ marũmĩtwo nĩ ruo matukũ maya tũratũra, maherana menyihia na morĩre he mwathani witũ Jesu Kristo. Bible ĩroiga makahona magatũra muoyo. Koguo ngĩrora Numbers nĩ ĩraria ũhoro wa mũndũ kũgĩa meciria ma Ngai, kũhoya Ngai, kũherera Ngai, kuigua ũrĩa Ngai araigua. Na rĩu karũgano karĩa tũngĩrĩkia nako thĩinĩ wa Dario ũyũ 25 thutha wa Balamu mũrũ wa Beori kugeria kuruma Isiraeli akiremwo, nake akiuga uria Jehova arathimite gutire mundu ungihota kumuruma. Ugikinya chapter 25 ni ukuona, ukithoma 23 na 24 chapters ni ukuona Balamu akigeria kuruma ciana cia Isiraeli na ndahota. Na riu akiratha ciugo njega akiuga Ngai ti mũrũ wa mũndũ ahenanie, na Ngai ndangĩhota kuruma mũndũ ũrĩa mũrathime, ona ake ta mũnabii ndangĩhota kuruma ũrĩa ũrathimitwo nĩ Jehova, ona taniĩ ndĩ mũhunjia ndingĩhota kuruma mũndũ ũrathimitwo nĩ Ngai. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ona angĩũkĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũngĩthoma chapter 25 kamuhari keho kega mũno ka verse 11, kwĩ ũndũ wekĩkire wa wĩhia na nĩ mũndũ ũmwe weheririe wĩhia ũcio, nĩ mũndũ ũmwe weheririe wĩhia ũcio wetagwo Finehasi mũrũ wa Eliazaru ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Rekei tũthome Numbers 25 verse 11. Numbers 25 verse 11. Ibuku rĩa Thama rĩa Ndari nĩguo rĩtagwo gĩcunjĩ gĩa 25 mũhari wa 11. Na ũhoro igo ũũ: Finehasi mũrũ wa Eliazaru mũrũ wa Haruni ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ atũmĩte marakara makwa meherere andũ a Isiraeli nĩ ũndũ nĩ ahĩire ngoro o ta ũrĩa ndaiguĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa thĩinĩ wao, na nĩ ũndũ ũcio ona ndahĩahĩa ndiamaninire. Nĩ ũndũ ũcio ĩra Finehasi atĩrĩ, nĩ ngathondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩa thayũ nake, we na njiarwa ciake nĩ makagĩa na kĩĩranĩro gĩa gũtũũra kĩa ũthĩnjĩri Ngai, nĩ ũndũ nĩ ahĩahĩire ngoro nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngai wake, na akĩhoroheria andũ a Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mwĩroreri wa gũkũ Sky Cable TV, tũgĩthiĩ kũrekereria ndeto ĩno ya ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ akenagio nĩ kũgĩa meciria make, having the mind of God. Na koguo Finehasi nĩ kuononire rĩhia rĩokĩte gwĩkwo o hakuhĩ na kambĩ ya gĩtũngano nĩ mwanake ũmwe wa Isiraeli akĩoya mũirĩtu Mũmoabi, tondũ mehia marĩa mekĩkire thĩinĩ wa Isiraeli thutha wa Balamu kuona Isiraeli matingĩhoteka nĩ gwethirwo hitho, na nĩ Balamu amĩguũririe atĩ ciana cia Isiraeli ingĩtukania na ihũre ũmaraya na ciana cia Moabi nĩ megũthaha, nake Ngai ehere thĩinĩ wao. Kĩndũ kĩmwe gĩtũũraga gĩethagwo thĩ nĩ kanitha ũthahe, nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũthahe, nĩgetha Ngai atweherere tũhote kũhũrwo mbara. Na kuo kanitha nĩ wega tũikare twĩiguĩte tũgĩthaithaga Ngai tũkĩmũhoyaga tũkĩũragia nĩ ha twatereire ikinya, nĩ ho ũrutani witũ watereire ikinya, tukeherere Ngai tukimũcokagĩrĩra thĩinĩ wa Kristo, tondũ thĩinĩ wa Kristo nĩho hena kuoherwo kwa mehia. Mwanake ũyũ wetagwo Finehasi mũrũ wa Eliazaru mũrũ wa Haruni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai akiona andũ magĩũka kwĩhia rĩhia rĩa gũtharia kambĩ-inĩ ya harĩa andũ marĩragĩra, nake akĩmoima thutha nĩ ũrĩa arakarire, ena meciria ma Ngai na imagine ũrĩa Ngai arakarĩte, akĩihũrwo nĩ roho na meciria ma Ngai, akĩihũrwo nĩ kũigua ũrĩa Ngai araigua, akĩihũrwo nĩ ũiru ũrĩa Ngai araigua rĩrĩa arona andũ makĩhia, akĩoya itimũ rĩake, maandĩko moigaga agĩteng'era mbere ya kĩũngano na mbere ya Musa, akĩingĩra hema-inĩ ya andũ acio matharanagia, akĩmatheca na itimũ, tondũ matukũ mau mbara yarũagwo na hinya ũcio, akĩmatheci thĩ hamwe na mũtumia ũcio marĩ nake, itimũ rĩkĩhungura rĩkĩhutia thĩ, nao magĩkua mbere ya Jehova andũ acio, nake Jehova agĩtiga kũhũra Isiraeli na mahũra marĩa mahũraga namo. Nĩ makuĩte andũ ta 24,000 already, 24,000 nĩ makuĩte. Nake Ngai akiuga nĩ tondũ Finehasi nĩ aiguire ũiru nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ aiguire ũndũ ũrĩa ndĩraigua, nake arũgama atetera rĩĩtwa rĩakwa, andĩithia gatagatĩ ka andũ othe,
nĩngweheria marakara na niĩ nĩndagĩa kĩrĩkanĩro hamwe nake kĩa ũthĩnjĩri Ngai tene na tene. Nĩ mũĩ Ngai harĩ ũndũ ũngĩka nginya agĩe kĩrĩkanĩro nawe. Nĩ mũĩ Ngai he ũndũ akenirio nĩ Daudi nginya akĩmwĩra ũthamaki ndũkoima nyũmba-inĩ yake. Maũndũ marĩa ekaga makenagia Ngai, ta hĩndĩ ĩrĩa aregire kwĩrĩhĩria he Saũlũ, ona arĩ na kamweke ga kũũraga Saũlũ, amũkorete kĩhinga-inĩ handũ agĩteithia, no nguo yake atembũririe ũguo gacũrĩ nĩgetha amuonie nĩ nyuma na mweke wa gũkũũraga we baba witũ mũthamaki wa Isiraeli Saũlũ, no ndinakũũraga tondu nĩ ingĩkire ũguo, nĩ ingĩitire mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai, nĩ ingĩmũgerire ngero nake Ngai anyone ndĩ mũũru. Daudi agĩkenia Ngai nginya Ngai akĩgĩa kĩrĩkanĩro nake, na ici nĩ irĩkanĩro cia tene cia kĩrĩkanĩro iria ciĩ hinya mũno. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na Finehasi mũrũ wa Harũni, actually aretwo Finehasi mũrũ wa Eliazaru mũrũ wa Harũni. Rĩu koguo no tuge atĩrĩrĩ, gũkenia Ngai kũrĩa kwĩ goro mũno nĩ kũgĩa meciria ma Ngai, nĩ gwĩciria ũrĩa Ngai eciragia, nĩ kũigua ũrĩa Ngai aiguaga rĩrĩa mũrakaru. Nĩ marakara mau ma Ngai kũmoya ũkahe andũ ũhoro wĩna ruo rũu, na koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa meciria ma Ngai. Na koguo nĩ ngwenda gũkũririkania ihũrwo nĩ meciria ma Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ maũndũ mau ndakũruta matigakũriganĩre we mwĩroreri wa Sky Cable TV, na nĩ ngũmarĩkĩrĩria na summary njuge maũndũ marĩa makenagia Ngai nĩ gwĩtigĩra Ngai, maũndũ marĩa makenagia Ngai nĩ gwathĩkĩra Ngai, na nĩ ndathoma maandĩko kuonania ũhoro ũcio. Maũndũ marĩa makenagia Ngai mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ gwĩka wendi wa Ngai. Maũndũ marĩa makenagia Ngai nĩ kũheana magongona mangĩtĩkĩrĩka, na nĩ ndathathaũra mbere ya Ngai. Tigĩ kuona igongona rĩrĩ ũraruta na moko, wone nginya magongona mana thĩinĩ ma wĩtĩkio-inĩ. Naguo ndarĩkĩrĩria namba 5 kuga gĩa na meciria ma Ngai ta marĩa marĩ na Finehasi ũrĩa warĩ mũrũ wa Eliazaru mũrũ wa Harũni, ũrĩa ekire gĩko gĩa gũtetera rĩtwa rĩa Ngai na agĩteithia Ngai. Na ndacoka ndarĩkĩrĩria na kuga ndũkanarurũke Ngai, tũra wĩna meciria make. Ũhoro ũyũ wa tabarĩra ya mũgate wa muoyo no ĩgũthiĩ na mbere gũkũ gwa Sky Cable TV, na niĩ njĩtagwo Reverend David Kibali Wanjegah, unjagia na kanitha wa The People's Church Ministry harĩa Kahawa West Bypass o hau flyover-inĩ ya 44 hau thĩ handũ hathondekagĩrwo indo cia fiber cia mũthuri wĩtagwo Bena. Andũ nĩ mamũĩ hau nĩho kanitha witũrĩ, na no ũnyone kuo mũthenya wa Friday ona rĩmwe mathaa manini Thursday itanoka kũrecord program ĩno ya mũgate wa muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na mũthenya mũrathime na mwĩrirĩrie gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai. Ngai aromũrathima. Mũtaratara na tabarĩra ya mũgate wa muoyo no ĩgũthiĩ na mbere o mũthenya wa kana thaa 7 nginya thaa 8. Kliki hau mũtambo-inĩ Sky Cable TV Kenya, YouTube ona kuo Sky Cable TV Kenya. Gĩa na mũthenya mwega na mũrathime. Ngai akũrathime. God bless you. Shalom.